kahindi kanini niĩ ndiaiguire ona rimwe makĩgweta ũhoro wa kũhika. Magweta ũhoro wa gĩthomo, thoma nigetha ũkahota kwĩrũgamia, thoma nigetha ũgatuĩka mwarimũ kana ũtuĩke nurse kana ũtuĩke ndagĩtarĩ. Na no njuge ona twarĩ o gĩcagi kĩu nĩ kwarĩ na andũ ona titugire ndigathiĩ haraya thiĩ kũrĩ my uncles. Twarĩ na uncles aitũ matarĩ na bata ũcio wa gĩthomo ũrĩa baba arĩ naguo. No baba na maitũ nĩ tuge Ngai nĩ amateithĩtie tondũ nĩ mathomete gĩthomo tuge ya standard 1 na 2 ũndũ mũndũ oĩ kwandĩka. Maitũ nĩ oĩ kwandĩka ona baba nĩ oĩ kwandĩka. Na baba ona nĩ arũĩte mbara ĩrĩa ya Second World War. Na maitũ tũmũtũmũ tondũ nĩyo ĩrĩ hakuhĩ nĩ marutĩtwo nĩ tuge irathi igĩrĩ tu cia kũigana kũmuonia ũrĩa gĩthomo kĩrĩ bata. No njoke ngiuge niĩ ngiumĩte Mathira na metagwo mathira ma gĩthomo. Koguo gĩthomo nĩ gĩokĩte na ũhoro wa ũkristiano mũno. Koguo ũkristiano na gĩthomo cianyitanĩte. Koguo andũ arĩa mokĩte makoya ũkristiano no mokaga makoya gĩthomo na ũrĩmi na maũndũ ma ũtheru mothe magakorwo marĩ hamwe. Tucoke harĩa tũgũtigĩire na nĩ watwĩra nĩ mwacemania na ndagĩtarĩ na hĩndĩ ĩno mũratũmwo Naikuru mwĩ interns already mwĩna family no na wĩna twana mwacemanirie atĩa na ndagĩtarĩ Dan Gĩkonyo? Niĩ ndagĩtarĩ Dan Gĩkonyo twacemanirie nake University of Nairobi tondũ twarĩ kĩrathi kĩmwe. Koguo twathomaga twaingĩrire University of Nairobi 1970 kĩrathi kĩmwe. Oimĩte Kagumo na niĩ ndoimĩte Alliance. O tũgĩthoma rĩ andũ to marakĩaria ĩndũ tũrakĩrora kũrĩ mũndũ ũrakĩrora harĩa he mwanake kana harĩa he mũirĩtu. No nĩ tuge tũgĩthoma nĩ twathomaga hamwe mũno mabuku na tũgĩkinya handũ tũgĩgĩtua no twende kũhikania. Tũrĩ o cukuru tũkĩrĩkia 4th year. Na ũgũcoka manage atĩa wĩna family wĩna mwana na wĩna gĩthomo gĩgwetereire? Rĩu nĩkĩo maũndũ ma Ngai rĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩa Ngai abangĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩcenjia. No nĩ tuge hĩndĩ ya university itũ ithuĩ nĩ twaheagwo kĩndũ gĩetagwo boom allowance. Also students mangĩa decide matikwenda gũikara halls nĩ maheagwo allowance ya kwaga gũikara halls. Koguo rĩu mbeca iria icio nini magana maigana ũna ma kwaga gũikara halls na rĩu ĩyo boom ciaringanĩra rĩ nĩcio ciakoragwo irĩ atĩ no irore mwana na no ti atĩ nĩ ikũrora mwana atĩ kũndũ kwega mũno. Ithuĩ twaikaraga Dagoretti nĩwona handũ haha hendagio hakona rĩu icio nĩguo mũciĩ witũ warĩ wa mbere. Koguo rĩu nĩ nyendaga kwĩra ona nyũmba ĩyo kwĩ hĩndĩ tũrathiĩte na ndagĩtarĩ gũthiĩ kuona na tũrona no ĩtũire oho tondũ nĩ mendaga kuona kĩhumo kĩao na maũndũ na harĩa mahĩtũkĩire na kũrĩa Ngai amateithĩtie mahĩtũkĩre. Koguo nĩ tuge nĩkĩo kĩingĩ na ngĩrora na thutha mũndũ arĩ mũnini no ahote gwĩka maũndũ maingĩ mũno. Na nĩ tuge gwĩka gũkorwo tũtingiuga atĩ warĩ ũndũ ũhũthũ, warĩ ũndũ wa nĩ tuge Kĩmani warĩ ũndũ wa mũritũ mũno warĩ mũritũ ũrĩa itangĩhota gũkwĩra tondũ ona kũgĩa na irio cia balanced iria mũndũ angiuga ndĩrarĩa irio njega ndingiuga nĩ twakoragwo na thĩna. Ona rent kũrĩha ĩyo nĩ yakoragwo na thĩna mũno tondũ kũrĩ hĩndĩ mbeca ici cia university itariũka ũkeyona njoete mbathi ndorete o Nyĩrĩ
uthie kuria my mother in law ndugituhe tubeca turia rutite majani-ini tuthie tukarihe rent koguo ni tukiuge ndingikiuga yakiri the best decision no Ngai ni atuhotithirie kuma hau na tukirikia na tukihituka university na tugithie na tukiandikwo na tukiheo kiambia kuheo mbeca njega ni thirikari na maisha magicenjia na hindi no we wi ndagitari wa ngoro wa twana na Kimuthe ni ndagitari wa ngoro wa andu anene kiroto giki kia 7 years warotete wi ndagitari wa ngoro kana wacoka riu umenya ni ngatuika wakina wakinya university hindi yo ona ngirota ngatuika wa ngoro ndi wa miaka 7 no uria kana ndi kuonaga mundu ndagitari gakoiga ni uria ri ni ingienda gutuika no thiini gatiramenya ati undagitari ni tuge ni guthondeka andui no uguo utiri undu ungi koguo ni ndarotaga gutuika ndagitari ni undu wa my brother wathomaga Makerere wetagwo Dr. Kahugu Dr. Wallace Kahugu ri hindi yo ndarikitie ni ari Makerere na niwe wari mukuru gwitu riu riria gutuika ni aguka mucii ri maito aruga irio twega agahindi agetha tukaguku ona ni arutitwo gwika stuffing chicken agakiruga no ri irio turia no twa mugeni riu uri kana uri no matoraita no riu ngoiga atiriri naiko mundu atuika ndagitari uria niguo arugagirwo ri na niguo amukagirwo nyumba ri na ni uguo niguo ngwenda gutuika koguo riu hau niho kiroto kiroima kiroto gitiroima ati tondu ati umenyo muingi aca koguo riu hau niho ndambirie no ndambiriria ndiacokire gucoka na thutha riu mundu athiaga na stage tukamba gatuika general doctor gwicoka gutuika ningi igatuika cardiology riu he stage ingi itagwo ya masters in pediatrics koguo ngithoma masters ya guthomera uhoro wa ciana iyo ni ingi miaka ingi 3 na nuthu miaka ingi 3 university riu igakinya gutuika guthomera uhoro wa ngoro koguo ni twacokire twaima Naikuru tugicoka university ringi twacokire ithuothe twathiaga hamwe kuma riria twambiririe university riu twambiririe internship Naikuru tukiruta wira kuo miaka 2 tugicoka Nairobi riu ni twoka riu gwika masters ndagitari ni masters ya andu agima hau niho turanirwo riu arenda kurora andu agima na ni ndirenda kurora twana tondu ndi Naikuru ni ndagire na hamu muno ya kurora twana riu ndagiuka gwika masters ya twana nake ya andu agima agicoka riu tugicoka twakirikia hindi iyo twari na ciana 3 tuhitwire na kairitu kamwe na Ngai ni akimateithĩtie umwe ucio mukuru ni atwikire ndagitari nake ucio ungi muiritu niwe chief executive guku Karen Hospital nake Eric niwe munini nake ti munini muno no nake ndarutaga wira guku no tituge riu twatokire gwatuika mandagitari a ngoro riu ningi githomo kingi kiu nikio giatutwarire America riu ni twakinyire handu ni twarikia githomo kiria kiari guku Kenya hindi iyo gutiathomithagio maundu ma undagitari riu ni turathomithio ona ugukare ni turathomithia andu gutuika specialist ya ndagitari no hindi iyo gutiari koguo ni twathire ni twatuike riu ni tuguthie America na tuguthie riu o hamwe na tuguthie na ciana citu tuthie tukongerere githomo ni wakigua riu rugendo ru rutiakire tuturite hamwe na rugendo ru ti ruhuthu tondu ni githomo na kurora ciana na ukirora family maundu maria mothe mundu akiroraga family tugithie University of Minnesota in Minneapolis
America. Rĩu kũu nĩkuo twaikarire mĩaka 3.5 tũgĩthomera rĩu specialist ya ũndagĩtarĩ wa ngoro. Niĩ ngĩthomera ũhoro wa ngoro wa ciana tondũ nĩyo raini ĩrĩa ndakĩoete kuma o gũkũ, nake ndagĩtarĩ o raini ĩrĩa oete ya andũ agima agĩthiĩ na mbere na gũthomera ũhoro wa ngoro. No ithuĩ nĩ tuoĩ ona tũkiuma gũkũ atĩ tũrathiĩ America gũthoma tũcoke. Nĩkĩ na hĩndĩ ĩyo nĩguo mĩeke na kũrĩa ĩ mĩingĩ, no mũthĩ nĩ ũiguaga na nĩ njũĩ nĩ ũĩ andũ aingĩ mendaga kumagara na kũu nĩkuo kwĩna mbeca kũrĩ gũkũ. Nĩkĩ kĩratũma mwende gũcoka? Ithuĩ nĩ ũrĩa andũ maikaraga thĩ magatua makoiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa gĩthomo gĩkĩ thomaga rĩ, niĩ ngwenda gũgũka gũteithia andũ aitũ. Namba 2 nĩ ngenda gũka gũkorwo na bamĩrĩ itũ ya tondũ baba na maitũ nĩ magĩtũthomithĩtie, nĩ magĩtũtungatĩire ihinda iraya, na ithuĩ ti hĩndĩ itũ ya kũmatungatĩra. Nĩguo no ũmatungatĩre ũrĩ kũraya, no ti ũndũ ũmwe na kũmatungatĩra rĩrĩa wĩ gũkũ. No na ningĩ nĩ twatuĩte atĩ gĩthomo kĩu no twende gĩteithie andũ aitũ. Koguo ona ithuĩ ona tũtiendirie indo citũ tũgĩthiĩ, twathiĩ tũgĩciga mũciĩ nĩgetha tondũ nĩ twetĩkĩtie atĩ itĩ iria twaikaraga no nĩ tũgacikora na itanda citũ tũthiĩ na mbere tuoerere harĩa twatigĩire. Koguo rĩrĩa twarĩkirie, ona andũ a America ũguo roiga nĩ mamakaga magatwĩra mawĩra maiyũire gũkũ, dollars ciyũire gũkũ, nĩ kũu mũrathiĩ thĩna-inĩ tondũ Africa yũĩ atĩ nĩ kũndũ gwa thĩna, kũndũ gũtarĩ irio, kũndũ maiguaga ũhoro wa mathĩna. Tũkamera aca, ithuĩ tumĩte Africa tũĩ atĩ nĩ ithuĩ harĩa tũgũthiĩ na ithuĩ nĩ gũtwara tũgũtwarithia mbere. Koguo tũtiarĩ na gwĩciria atĩ kana tũikare kana twĩke atĩa. Nĩ twatuĩte itua o tũtanoima gũkũ ithuĩ twathiĩ gũthoma tũcoke. No nĩ twarĩ na arata aitũ aingĩ mũno maikarire na no wega tondũ no harĩa mũndũ angĩenda, gũtirĩ handũ mũndũ atangĩruta wĩra. No na ithuĩ twacoka, Ngai nĩ atũrathimire tũkĩambĩrĩria clinic Nairobi Hospital. Niĩ ngĩambĩrĩria ya ciana, nake ndagĩtarĩ ya andũ agima tũmĩtaga Nairobi Heart Clinic. Kinya ũmũthĩ Nairobi Heart Clinic ĩkorwo ho, na nĩyo yatũhotithirie rĩu gũthiĩ na mbere. Nĩ twokĩte na macini cia gũthima ngoro kuma America, gĩtũma clinic ĩyo ĩthereme na ĩthiĩ na mbere na ĩhote gũteithia andũ aingĩ mũno, ona ithuĩ ihote gũtũteithia na maica rĩu marĩa tũngĩendire rĩu gũikara tũkĩona magĩkinyanĩra, nĩ marakinyanĩra. Rĩrĩa twambe tũikĩrio hanini tũgĩcokereria rĩ, ũrorete mĩaka 50 kuma rĩrĩa wambĩrĩirie wĩra ũyũ na ndũrĩ ũrahũmũka na ndũrĩ na dalili ya kũhũmũka, hihi nĩkĩ gũtongoragia? Na ningĩ to kũrigitana ũĩ, rĩu nĩ ũtuĩkĩte nginya mentor wa andũ aingĩ na ũgatuĩka mũhũri biacara, na ningĩ tũrore muonere waku wa maũndũ matiganĩte. Mwĩrori wa Kameme TV, tũkwamba gũikĩrio hanini, tũgathiĩ ũrĩa mũtambo nĩ tũracokereria ndagĩka cia gũtarĩrĩra. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee ufahamu wako mwenyewe. Katika njia zako zote mtambue, naye atazielekeza njia zako. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Ili kuset Mtumaini Bwana kama skiza tune yako, dial *811 *618#.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Nilikutengenezea kitu. From different worlds, come a trio with a shared destiny. Ikulinde na ikuongoze. Where will the fashion runway take them? Mimi nitachunga maua yetu vizuri sana hadi wewe narudi. Family business is everything. The beauty and the beats. Shanga, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus. Oh yes, tukiuga vuka na cash kwa box na best now. Achatia, vuka na cash kwa box na best now. Hali ya dhini wa *317#. Nitaka kukama mi *317#. Hawo uguori hena box ithano kia mami. Yes, na box ina besha na ina box imeisha ithano ina shiringi 500. Na box ina kanyamu gaku gakuhotana. Hata kia mami, box ni ithano ushagure mwe ina gukenia thini wa *317#. Atia *317# ushagura box yaku gatakatika box icio ithano weko ukema mire ushoke ushagura ritwa Kameme TV. Yes, ushagura ritwa Kameme TV weko oguo uthake na gatakatika ga shiringi 70 nginyagia 1,000. Weko ukema mi wina mweke wa kugia besha kuma gwa Kameme TV tukiuga atia vuka na cash kwa box na best now. Yes, then you are *317#. *317#. Ushoke, ushagura box yaku, gatatika box 1, box 2, box 3, box 4, box 5. Weko kema mi, ushagura box yaku, ushoke shagura itoka meme, weko oguori, uthaka na gatatika shiringi 70 nginyagia 1,000. Vuka na cash na best now. Mwireri mwende oringi ngakunyita ugeni na ngikorwo ni hindi uranyitanira nanie muthenya wa umuthi thiini wa tabarira ya mathaga maitu tunyitanire na ndagitari Betty Muthoni Gikonyo. Uyu ni mutaaramu wa kurigita ngoro ya ciana, ni mwonjoria na ningi ni mutari kana mentor wa airetu na atumia ingi. Niwe mugeni witu utuku wa umuthi na tugicokeria ndakorwo ndakugwetera urorete miaka 50 ya urigitani na ndoroneka torahumuka niki gigutongoragia. Thengio muno ni kuria kiu tondu gwiciria kwi maundu maingi o matongoragia o andu nituge matiganite. Ni nyambe njuge ati unjitikirie njuge ati niguo ni ngoretwo next year 2025 nirio iga kuma riria ndaheirwo ngufia ino kana degree ya udagitari 1975 nirio gakinya miaka 50. Koguo ni njokeirie Ngai ngatho ni undu wa kuhe miaka iyo na ni undu wa kuhe kamweke kau ino ga guthondeka andu na guthondeka twana tuingi muno ngona turi tukenge tugakura ngona ni andu agima ni magire na family yao tutunganaga no makanjira amwe ndingikimaririkana makandirikania wene matiriganagirwo ya ndagitari we niwe wathondekire ndari na thina muna na riu nie ndi na family ndari muna thina muna riu nie ndi ndagitari ndi lawyer nie ndi engineer maundu macio ri makangenia muno tondu guti kindu kiega ta kuona wira uria mundu arutite ri maciaro maguo ri ni uriku. Koguo hau ni undu wa bata muno no nyende kugweta ati tiga gutwika ndagitari tondu ni important ni bata kuga ni kuri maundu mangi
ngoretwo ndĩ involved namo marĩa matũmaga nĩ tuge ngĩe na purpose kana hingo ciothe kũigua ndokĩra ndĩna ũndũ ndĩrenda gwĩka. Ũmwe waguo nĩ kwambĩrĩria kĩama kĩrĩa gĩtagwo Heart to Heart Foundation kĩrĩa gĩteithagia twana tũrĩa tũkoragwo twa mĩciĩ ĩrĩa ĩtangĩhota kuona mbeca cia gũthondeka ciana, na kĩama kĩu nĩ gĩkoretwo kĩna mĩaka 30 kuma 1993 kuma rĩu last year nĩyo kĩraninie mĩaka 30, na makĩria ma ciana 600 nĩ mathĩnjĩtwo na gĩkundi kĩu gĩa kũngania mbeca kuma kũrĩ andũ binafsi na mainly kuma kũrĩ walk ũrĩa tũtembeaga o mwaka ciana cia cukuru igoka onacio ikamenya atĩ nĩ wega gũteithia andũ arĩa matangĩhota. Kĩama kĩu nĩ tuge rĩu kĩrĩ na mĩaka 30 na nĩ ngoragwo ndĩ active nakĩo mũno, na rĩu mweri wa June tũkorwo na walk, koguo nĩ tũreharĩria ũhoro ũcio. Ningĩ nĩ ngoretwo ndĩna mũnyaka wa gũkorwo ndĩ member wa council wa University of Nairobi, na ngakorwo ngĩruta wĩra ũcio mĩaka 11, na hĩndĩ ĩyo ndarĩ kuo nĩ ndambĩrĩirie kĩama kĩngĩ gĩtagwo Alumni Association. Kĩu nĩ kĩama gĩa kuga andũ arĩa mathomeire University ya Nairobi magĩrĩirwo nĩ kũririkana atĩ nĩ kĩheo, na nĩ kĩheo kĩa bata mũno gĩa kũheo gĩthomo, na aingĩ aitũ tũtiarĩhaga mahinda macio, koguo twathomire tũhũ, koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcoka o university ĩyo tuge thengiũ na tũkorwo tũrĩ a member, nĩgetha tũgateithagia ciana iria nacio iroima mĩciĩ itarahota gwĩteithia. Koguo maũndũ macio mothe rĩ meringanĩra na wĩra wa ũndagĩtarĩ, no mũno niĩ wĩra ũrĩa ndutĩte the last rĩu mĩaka 14 ĩthirĩte ũkoretwo ũrĩ wa administration. Ndiũĩ administration kĩmani ĩtagwo atĩa, kũrũgamĩrĩra thibitarĩ. Rĩu kwambĩrĩria thibitarĩ kuma gwaka nĩ twandĩkĩte andũ gũkĩra 500 arĩa marutaga wĩra thibitarĩ ĩno, tũcoka ningĩ tũkambĩrĩria branches tũgũciĩta atĩa, honge rĩu tũrĩ Mĩrũ, tũrĩ Nyĩrĩ, tũrĩ Karatina, tũrĩ Thĩka, tũrĩ haha Rongai, tũrĩ taũni, tũrĩ Naikuru, tũrĩ Naivasha. Rĩu wĩra ũcio naguo nĩ mũnene. Tũcoka tũkĩambĩrĩria mwaka wa 2013, ũcio rĩu nao nĩ mĩaka 10, tũkĩambĩrĩria medical training college ya gũtrain nurses, tondũ nĩ tuonire twĩna mũnyaka twĩna thibitarĩ wa gũthomithia nurses arĩa mena very high standard, na nĩ tũthomithĩtie na tũgakorwo na tũkĩheo the best nurse in the country mĩaka 2. Na rĩu twĩna arutwo rĩu hau tũrĩ twĩna arutwo gũkĩra 200 arĩa me cukuru arĩa marathoma. Koguo tũngĩtara rĩu ũhoro wa kũrora ũnjĩrire administration nĩ kũrũgamĩrĩra thibitarĩ yo nyene, na nĩ ĩreka kinya tiga no gũthĩnja andũ mena thĩna wa ngoro, thĩna tugiona thĩna wa meciria, thĩna wa higo, thĩna wa mahĩndĩ, mathĩna mothe. Koguo thibitarĩ ĩno to thibitarĩ ya ngoro, ĩthondekaga ciana, nĩ ĩrĩ kinya maternity, na nĩ kĩrĩ kinya honge ingĩ cia gũthondeka mathĩna mothe ma nda kana ma gĩthũri. Koguo ũcio nĩ wĩra ũrarĩ mũritũ, ona gũtuĩka nĩ ndaritaire mwaka wa 2020, rĩu ngĩambĩrĩria gũtuĩka chairman wa board. Nayo board ũkĩehera maũndũ-inĩ ma o mũthenya rĩu ngĩambĩrĩria kũrora maũndũ ma
ma strategy uria thibitarĩ ĩngĩthiĩ na mbere na rĩu gwĩka rĩu mentorship woiga koguo rĩu maũndũ macio mothe rĩu ngoragwo niĩ ndĩ mũndũ ũreka maũndũ maingĩ ũnyitanĩirie na Ngai akahe kĩheo kĩu na nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho na ndiuga nĩ ũndũ kũrĩ ũndũ njĩkĩte special tiga no ngiuge 3 things. One, nĩ ngoragwo na wendi mũno wa mawĩra makwa. Nĩ ndambĩrĩria ũndũ njambagĩrĩria ndĩ na wendi nĩ ũndũ ndĩrenda gwĩka na ningĩ ngehe discipline ya kuga no mwaka ũkĩre ũrute wĩra tondũ twathomaga tene atĩ gũkĩra tene gũkoma tene kũrehaga ũgima ũtonga na ũgĩ. Rĩu twĩmbũ rĩrĩa twathomaga rĩu tũrĩ tũnini. Koguo ũgima wa mwĩrĩ naguo exercise nĩ very important. Niĩ nĩ wokaga every day ngathiĩ ngoima gwakwa rĩu ngathiĩ nga walk tondũ twikara handũ safe mũndũ angĩhota kũ-walk no harĩa mũndũ arĩ mũndũ amenye ũhoro wa exercise nĩ important, wĩ bata mũno. Ningĩ irio iria ũrarĩa ũgatuĩka nawe nĩ ũramenyerera ndũrakĩrĩa o kĩndũ maguta maingĩ, ningĩ ndũrarĩa cumbĩ mũingĩ, ningĩ ndũrakĩrĩa irio nyingĩ kiasi gũkĩra ũrĩa ciagĩrĩire. Njĩtĩkĩria ngũtinĩrio hau tondũ no uga ũndũ mwega ngwenda ũrũ ũnyitithanie. Ũngĩrora mĩaka ĩrĩa wambĩrĩirie kũringana na maũthuthuria marĩa makoretwo magĩkwo, kũronekana mathĩna ma ngoro nĩ mambĩtie makoretwo makĩongerereka ũrĩa mahinda marathiĩ. Hihi ũngĩkuruhania kuongerereka gũkũ na mĩrĩre mĩũru na kwaga ku exercise kana ũguo gĩtũtaragĩria? Nĩ wega kĩũria kĩu nĩ kĩa bata mũno tondũ gũtirĩ na doubt atĩ maũndũ matatũ. One nĩ diet. Diet nĩ kĩndũ irio iria tũrarĩa ciĩna nyama, ciĩna maguta maingĩ, ciĩna cumbĩ mũingĩ, tũkarĩa irio nyingĩ makĩria atĩ no mũhaka mũndũ arĩe breakfast na arĩe lunch arĩe dinner na gatagatĩ-inĩ kau no arĩrĩa. Koguo ningĩ tũcoke tũrĩe irio tũkĩriganĩrwo nĩ ũhoro wa irio citũ iria ciarĩ na mboco, mbembe na nyeni nyingĩ. Koguo irio nĩ one. Number two nĩ kwaga exercise. Tũgakorwo hingo ciothe nĩ gũikara thĩ. Thikũ ici nĩ tũroiga medicine tũkoiga atĩrĩ sitting down is the next smoking. Koguo nĩtakũgucia thigara tondũ ũngĩkorwo ũtindaga ũikaire thĩ na ndũrĩũkĩra wĩke unogore ciĩga cia mwĩrĩ, ĩyo nĩ kũ affect ngoro. So that is the second one. Of course the third one nĩ ũhoro wa andũ gũtuĩka overweight. Andũ marĩ na too much weight. Ũngĩthiũrũrũka nĩ andũ aingĩ mũno mena weight nyingĩ mũno gũkĩra ĩrĩa magĩrĩire. No nĩ ingĩongerera kaũndũ kangĩ getagwo stress. Andũ nĩ tũĩ biũ gũtarĩ doubt atĩ nĩ kũrĩ connection atĩ mũndũ agĩkorwo hingo ciothe arĩ na gwĩciria mũno, maũndũ maingĩ maramũthĩnia, macio nĩ ma-affectaga ngoro na maka-affect ciĩga ici ingĩ. Koguo nĩ tũcenjetie mũno mĩikarĩre, tũgaikaraga thĩ, tũkarĩa mũno, tũkaga gwĩka exercise na of course tukagĩa na life ĩkoragwo na stress tondũ nĩ tũracindana mũno. Ũrenda Kĩmani ũrenda okĩrĩa Mwangi arĩ kĩndũ kĩrĩa mũndũ ũngĩ arĩ na nĩ ũrakĩenda na ti ũũru, no nĩ ũkĩagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ o ũndũ ũrĩ hinda yake. Kuma mwaka wa 2013 nĩguo bũrũri wambĩrĩirie devolution system.
na thibitarĩ na motungata ma ũrigitani magĩtwarwo kaunti-inĩ itiganĩte. Na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ gũkoretwo na mahinda maritũ, thirikari igĩũkanĩra na arigitani nginyagia mwaka ũyũ tũrĩ no na ihinda rĩrĩ kũrĩ ona mbĩtĩka irathiĩ gatagatĩ ga thirikari na arigitani. Hihi kĩũria kĩa mbere ndeto-inĩ ĩno, nĩ ũkuona ta bũrũri twahĩtirie gũtwara motungata ma ũrigitani kũrĩ thirikari cia kaunti kana magĩrĩire gũtigwo thirikari nene? Ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũkoragwo ũrĩ wa kĩeha mũno harĩ niĩ nĩ ũhoro wa health wathire watwarirwo devolution, tondũ arutani rĩ matiatwarirwo devolution, borithi ndiatwarirwo devolution, maũndũ mangĩ maingĩ matiatwarirwo devolution, na medicine nĩ tuge ũhoro wa mandagĩtarĩ na nurses na andũ arĩa othe marutaga wĩra thibitarĩ magĩrĩirwo nĩ gũ-serve the whole country equally, na gũtikagĩe na kũndũ kũrĩ na mandagĩtarĩ aingĩ na kũngĩ gũtarĩ na mandagĩtarĩ, na no gũtirĩ kuoneka ũguo atĩ mandagĩtarĩ still nĩ akorwo nĩ na kũrĩa mĩena yothe atĩ nĩ maiganaine, tondũ tũtirĩ twagĩa na mandagĩtarĩ a gũtũigana. No niĩ ingĩũrio devolution, ndagĩtarĩ matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ health yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrĩ devolved. No niĩ heanaga na example na kĩonereria kĩa ũrĩa ithuĩ twathomire, atĩ twarĩkia university, ũguo nguga tũrĩ intern, thirikari nene yoire andũ tũkĩrwo inyuĩ mũrĩ Naikuru, inyuĩ mũrĩ Nyĩrĩ, inyuĩ mũrĩ Nairobi, inyuĩ gũtirĩ ona kũũrio nĩ kũ ũrenda gũthiĩ, na tũkĩpostwo ithuothe na tũgĩthiĩ tũkĩambĩrĩria kũrigita andũ kũrĩa twatũmirwo. Mũndũ na ũndũ ũcio nĩ tuge ona rĩu interns aya matũraria ũhoro wao ti aingĩ mũno gũkĩra bũrũri, kono magayanio matwarwo korwo ti ũhoro wa devolution. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata nĩ atĩ ũhoro wa gũtua nĩ ndagĩtarĩ arĩkũ megũtwarwo, ndagĩtarĩ nĩ tuge makĩrĩkia internship nĩ magĩtuĩka ndagĩtarĩ, then nĩ kwarĩ na requirement atĩ no mũhaka tũrutĩre thirikari at least mwaka ũmwe nĩgetha tũcoke tũthiĩ post graduate, tondũ ndagĩtarĩ general no arute wĩra na no arute wĩra mwega, no ũndũ ũrĩa thĩ yothe ĩtĩkĩtie nĩ atĩ ndagĩtarĩ magĩrĩirwo nĩ kuuma hau level ya mbere ya ĩrĩa mũndũ arĩkia university athiĩ level ya kerĩ nĩgetha agĩe na ũgĩ wa kũigana wa gũthondeka. Rĩu toguo ndathondekaga ciana, ndagĩtarĩ andũ agima, nake mũndũ ũngĩ agatuĩka nĩ wa gũthĩnjana, ũngĩ nĩ wa kũrora atumia, ũngĩ nĩ psychiatrist. Rĩu koguo thirikari yo nyene ĩgathura, ithuĩ tuoyagwo rĩu nĩ thirikari tũgacokio university, tondũ rĩu tũkiuma hau university tũtiakĩri place arĩa nao marĩkia, tũgacokio nĩ university, tũgĩcoka tũgĩtuĩka specialist, na no tũcokerie Ngai ngatho atĩ tũtiarĩhaga. No nĩ tuge thĩ yothe ndagĩtarĩ magĩka ũhoro wa specialization, tondũ nĩ mandagĩtarĩ mararuta wĩra rĩ, maticokaga kĩrathi-inĩ, mathiaga thibitarĩ, kĩrathi kĩao nĩ thibitarĩ, koguo nĩ wĩra mararuta o makĩrigitaga. Koguo korwo nĩ twaigire health sector within the central government organization ĩyo nĩ much easier. No rĩu twathiĩ kũrĩa devolution county, atĩ decision ya kana ndagĩtarĩ nĩ akwandĩkwo kana ndakwandĩkwo nĩ MCA, the decision kana ndagĩtarĩ ũyũ nĩ araruta wĩra, mũndũ nĩ ũramũrora kana nĩ araruta wĩra nĩ MCA, ndagĩtarĩ ũyũ nĩ kũrorwo nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũngĩ, tondũ nĩwe ũramenya
kana nĩ araruta wĩra Kana ndararuta. ũrĩa wagĩrĩire. Ko no twĩtĩkĩre tũrĩ bũrũri atĩ tũreke mandagĩtarĩ makorwo na council ĩrĩa ĩrĩ maroraga na ĩkarora ũrĩa mararuta wĩra. Ũguo niĩ nĩguo niĩ ingĩciria. Tũkĩrĩkia hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩrahagĩra maũndũ maingĩ mũno wĩkĩte, nĩ ũrĩkũ ũcio ũmwe wĩrahagĩra ndatoririe hau? Nĩ tuge ti kwĩraha ta gũcokeria Ngai ngatho, tondũ ũguo ndakwĩra harĩa twoimire na ndagĩtarĩ tondũ nake rũgano rwake no ta rũu, na ndinaririkana gũkwĩra nĩ nyandĩkĩte ibuku rĩtagwo The Girl Who Dared to Dream, kairĩtu karĩa karĩ na kĩroto, na nĩ nyandĩkĩte maũndũ macio. Ti kwĩraha no nĩ gũcokeria Ngai ngatho atĩrĩrĩ, kuma Kĩamabara primary school, kuma gĩcagi gũkinya harĩa tũkinyĩte tũgatuĩka twĩna ndagĩtarĩ, nĩ twambĩrĩirie Karen Hospital na mĩaka rĩu 18 ĩgathiĩ na mbere na tũkahota kũrutithania wĩra na andũ aingĩ mũno, tondũ ti wĩra wa andũ erĩ, ũyũ nĩ wĩra wa andũ aingĩ mũno, na mandagĩtarĩ aingĩ mũno, nurses aingĩ mũno. Tũngĩenda gũcokeria ngatho aruti angĩ a laboratory, aruti a pharmacy, aruti aya angĩ othe administration, arĩa matarĩ a mwena-inĩ wa matakonainie na kũrora mũrwaru. Nĩ wĩra wa andũ aingĩ mũno. Gũkorwo mũkĩruta wĩra na andũ 500 rĩ, arĩa direct, ũcio ũgacoka ũgakorwo koguo ũkorwo na thibitarĩ Karen, ũgakorwo na honge iria twĩ nacio, wĩra wa Heart to Heart Foundation, tugacoka tugakorwo twĩna cukuru tura train andũ nurses na andũ angĩ. Rĩu maũndũ macio rĩ, nĩ maũndũ ma gũcokeria Ngai ngatho, na maũndũ ma kuga atĩrĩrĩ, mũndũ angĩgĩa na kĩroto, na kĩroto kĩu gĩake akĩrũmĩrĩre, na ndakae gũgĩtiga ona kwagĩa thĩna, ona kwagĩra. Na thĩna no mwaka ũkorwo kuo, no mũndũ agĩe na wĩtĩkio atĩ kĩroto kĩu gĩaku nĩ gĩgakinyanĩra. Ndigakĩriganĩrwo nĩ gũcokeria ciana ciakwa ngatho, tondũ nĩtuge kĩmarera na maũndũ na mathĩna-inĩ macio ma kĩambĩrĩria-inĩ, na ona gũkũ gatagatĩ-inĩ gũtikĩrĩ ũndũ matakĩonete. Ona Amerika hĩndĩ ĩyo matiakĩrĩ andũ anene, marĩ anini, andũ marĩ under 10 years. Koguo nĩtuge nĩtũikarĩte nao mũno, na ũrĩa kĩatũma njuge nĩ ngũmacokeria ngatho nĩ tondũ erĩ ao nĩ moete rĩu wĩra witũ. Ũmwe akoya wĩra wa ndagĩtarĩ wa gũthondeka ngoro, wĩtagwo Karĩmi, nĩwe ũtuĩtwo mũthuri ũrĩa, nake wa maitha nĩwe ũtuĩtwo mũtumia ũrĩa Maitũ, nake nĩwe chief executive. Koguo wa Karen Hospital, gũkorwo ciana citũ ciĩtĩkĩrĩte kuoya wĩra ũyũ na gũtwarithia na mbere, no tũmacokerie ngatho mũno, ona Mwangi onake o harĩa arĩ onake na family ciao, tondũ Ngai nĩ atũrathimĩte na njĩra ĩyo ya kũreke ciana citũ onacio ciende wĩra ũrĩa tũrutaga, na ihote gũtwarithia na mbere harĩa ithuĩ tũgĩkinyĩtie. That's good. Nĩ ngatho mũno, tũgakena mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe mahinda maku, ona gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na mwĩroreri kũmũtarĩria thabarĩ yaku. Andũ aingĩ mahota gwĩciragia ũyũ umire gĩtuĩkĩte ndagĩtarĩ ndarĩ moritũ, no nĩ twakena mũno nĩ kũmenya maũndũ makwĩgiĩ.
Mwirori wa Kameme TV hau niho tugwikirira gaturumo tabarira ya mathaga maitu tuku wa umuthi ngatho cia mwanya ni ndu wawe gukorwo cagurite Kameme TV uyu ni muthegi wa ruriri muthenya wa umuthi tuma na ithaga ria mwanya tukunyitanira na ndagitari Betty Muthoni Gikonyo ni mutaaramu wa guthinja ngoro cia ciana ni muonjoria ningi ni waigua ari na maundu maingi thumbi nyingi akuite na ruga kindu kia bata ni gutigirira nawe ni wateithia mundu wanyu no cio ngi bata wina uhoti wa kumuteithia utuku mwega nitagwo Njoroge wa Kimani. Thank you. Kameme TV, muthegi wa ruriri. I can't believe the season's nearly over. It sucks. I mean, I have no idea what I'm going to do with all this time on my hands. wanarĩrĩria gũikara mwena wa Naikuru twina broti cia 8 acre na no ciringi 450 tu. Broti ici ciĩ hakuhĩ na Lake Nakuru National Park. Ithuĩ Bomaling twendagia mĩgũnda ina ready title deeds ĩrĩa irathoma rĩtwa rĩa kambuni. Transfer ya title deeds kuma harĩ ithuĩ gũthiĩ kwĩ we mũgũri nĩ thikũ 14 tu. Twaga gwĩka transfer na thikũ 14 tugacokia mbeca ciothe hatarĩ gũtinia. Broti citũ ciothe nĩ value added, tukairiga wega nĩ ũndũ wa security yaku. Go book site visit hora 0717 500 100 or rĩngĩ hora 0717 500 100. Office citũ ci Parklands West Park Suites. Bomalik Concepts. Dream it, own it. Utari wa muciari ni urabatarania tabarĩra-inĩ